Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro kĩgiĩ mũgomo wa arigitani, atongoria a ngwatanĩro ya KUCO maugĩte matiganĩire na ũhoro wa gũtũmwo kwa arutwo a ũrigitani mathibitarĩ-inĩ nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na mũcara wa 35,000 kuona rũhonge rwa wandĩkani wa mũingĩ rũbatiĩ kũmekĩra gĩkĩro-inĩ kĩa wĩra kĩa J kĩrĩa mabatiĩ kwamũkĩra marĩhi ma igũrũ gũkĩra maya. We allowed the Ministry of Health to post our diploma intern because they had indicated at least a positive gesture by improving their terms from what they used to pay them 15,000 stipend. They gave them 35,000, which we said that was a bit improvement from the previous one. However, they have not implemented the Public Service Commission staff establishment, which has given them job group J. Nĩ mokereire mĩario ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũrigitani ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ makiuga nĩ ya kũmagĩra gĩtĩo. Agĩkorwo akiuga atĩ arigitani aya gĩkĩro gĩa clinical officers atĩ nĩ aingĩ mũno, atĩ marehetwo gwa kahinda kanini na nĩ magĩrĩire kũninwo. Rĩrĩa mũkenya wa kawaida nĩoĩ atĩ thibitarĩ yothe ũthiaga mũndũ ũrĩa ũgũthondekaga nĩ clinical officer. Magĩtĩtĩrithia atĩ nĩ meharĩirie kũhũranĩra kĩhoto kĩao nginyagia mũthia, nĩ morĩtie amemba ao gũkaumĩra kũrũrũngana Jumatatũ ĩno ĩroka. Ithuĩ nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa magĩrĩire, no especially thirikari cia matũra-inĩ, counties, nĩ merĩtwo nĩ igoti moke metha-inĩ tũkorwo tũkĩrĩkia ĩrĩa ĩtagwo collective bargaining agreement, no nĩ maregete gũka, na nginya thaa ici twĩ mũgomo nĩ maregete gũka metha-inĩ. Koguo nĩ tũrauga mũthenya wa Jumatatũ kuma ng'ongo na ng'ongo iria ingĩ nĩ tũgacemania Nairobi, nĩ tũgakorwo na demonstration, tũkorwo tũgĩthiĩ wabici iria ciothe concerned, nginya kũrĩa parliament, nĩgetha tũmorie ma intervene, tondũ nĩ kũroneka governors itũ matirĩ na bata na raia, matirĩ na bata na andũ arĩa itũ maromĩra harĩa thĩ. Maugĩte o matiraiganania na ikundi ingĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na atĩ no nginya mahũranĩre kĩhoto kĩrĩa gĩ kĩao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.